44 ngi muno ni andu ethe na ndina mutongoria wao wa andu ethe kana youth leader kuma mwanasha wa Githurai gia 44 Naftali Mathenge, karibu sana. Asante sana. Ohoro waku? Ni wega muno. Ni mwega pio. We ni wewe unatongoria mbeũ njĩthĩ mwana wa Githurai gia 44? No juge ndatongoria mbeũ njĩthĩ. Na mbeũ njĩthĩ Githurai na ingi muno. Wathurirwo ri ta mutongoria wa andu ethe? Reke juge hari mutongoria ngoretwo ndina miaka kuma ndo wa miaka 22 guo ngoretwo thini wa mbeũ njĩthĩ. Koguo ni turutithanagia wira nao na tukoragwo hamwe. Ukarita Githurai gia 44 ihinda rĩigana atĩa? Nĩ njikarĩte kwa kahinda ka miaka 25. Miaka 25? Thini wa Githurai 44. Koguo ndirĩ mũgeni. Kwanyu gĩcagi kũ? Vitu nimete Nyeri kuria kwa mutigaire Professor Mathani. Ndagĩka ĩno tũraria rĩ, ikundi cia mbeũ njĩthĩ Githurai rĩ nĩ cigana icio rũgamagĩrĩra? Tũrĩ na ikundi nyingĩ mũno. Na ikundi ici nĩ tofauti. Nĩ tondũ kũrĩ ikundi cia andũ a kibikibi ta rĩu Githurai thĩinĩ wa 44 ngoretwo ndĩ patron wa over 300 andũ a boda boda. Ndina ikundi ingĩ iria ikĩbomagwo 20 20 ũguo different na nĩ ikundi ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ tondũ wa kwaga mawĩra, wa kwaga ũndũ mangĩka na no tũkĩgeragia kũhacũranĩra hamwe. Tũkĩrora ta gĩkundi kĩu wa gweta gĩa atwarithia a nduthi rĩ, mũteithanagia na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ ta mwĩkĩte ũtiganu? Ũhoro wa andũ a nduthi nyambire ũhoro ta ũcio nĩ tondũ andũ a nduthi ngoretwo ndĩ nao thĩinĩ wa miaka mĩingĩ ndĩ patron wao. Na andũ acio nĩ hotete kũmarehera the training ya driving, training ya gũtwarithia nduthi through AA of Kenya tukeorganize ngahota kumathomithia ũhoro wa training ĩyo. Magathomithio bure? Magarutaga 1,000 tu on 1,000. No then tamathomete rĩu waruta 1,000 ũgũthomithio ihinda rĩigana atĩa? Nĩ 22 lessons. Na rĩu mũndũ akaheo license ngahota kũfacilitate na makaheo license. Nĩ tondũ ndarĩkirie kũmenya ũrĩa matwara kibikibi matwaraga makwenda training better. Na rĩu nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria na AA nĩgetha nyone kana no tũcokie program ĩyo, nĩ tondũ kũrĩ anake aingĩ macokete gũka thutha ũcio marambĩrĩria wĩra wa gũtwarithia na makara kwa empower. Rĩu ndagũra nduthi ndĩ ta mũthoni ndĩrenda gũtuĩka mũtwarithia wa nduthi mwena wa Githurai gia 44, gũka ndĩyandĩkithie na mbeca cigana, mũtaratara ũhana atĩa, kũrĩ mawatho mũkũhe kana? Reke tuge thĩinĩ wa 44 for example nĩ kũrĩ marima maingĩ tofauti harĩa makuagĩra. O irima rĩkoragwo na chairman wao o chairman. No niĩ ndĩ patron wao nĩ marima mothe. Na nĩkĩo hotaga kũmanyitĩrĩra. Alafu nĩ njokete thĩinĩ wa youth thĩinĩ wa Githurai nĩ hotete gũthomithia andũ through seniors driving school. Ũnyitanĩte na thukuru itiganĩte cia ũtwarithia wa ngari? Thiaga harĩa nguonera ka opportunity ga gũteithia youth na harĩa gagũteithia mangĩhota gũteithĩka nĩ ũndũ okorwo ta driving schools for example. Thĩinĩ wa seniors driving school nĩ ndamenya nĩ kũrĩ andũ already ndafacilitĩte magĩthoma andũ me that one of them. Agĩthomithio bure kana? Nĩ sponsor ndethire kũfacilitate getha sponsor magathiĩ magathoma na ngacoka ngamathiĩ ngamethera mawĩra different andũ acio, tondũ no mathome course na ĩkorwo ndĩramateithia. Haya, no ndĩranjokeria kĩũria gĩakwa Naftali. Rĩu niĩ ngĩenda kũingĩra ikundi ici rĩ, tondũ ndĩrenda kũingĩra kĩanduthi nĩ ngwĩyandĩkithia kana mũtaratara ũhana atĩa? One nĩ kwamba ku accept sheria iria irĩho cia kĩama kĩa nduthi. Nwanyita rĩu akorwo nĩ kuga for example akorwo nĩ kũrĩka fee kanini nĩ ngĩkwĩ register nako
na kafika nini re nitabesha shigana legeno yitio ngiri 3 ngiri 5 nitane kafika nini nika nini nudo arire biso no legeno ciaku ni haria no se ngata wewe igire kigina ni kuigira kigina ni tondu ni sako nwanyita na ndocio andu thino macokete makoima hau magathi kugura tuk nwanyita magathondeka sako ya tuk na ni undu wa my facilitation ya driving ni andu makoragwo mari ega nginya thini wa bara makani minimize accidents we urutaga wira uriku kana uteithekagira hari patroni no ni ni ngoragwo wira wakwa ni ndutaga wira wa printing ngoragwo printing field uprintaga indo ta maratathi kana t-shirt printing ta banners indo cia uprint maviti or everything mafuku ogo kuma wambiririe utongoria wa mbeũ njĩthĩ ni wonete utiganu tondu twi mwena wa Githurai gia 44 ndana ikara mĩena ĩyo ni njũĩ ni gukoragwo na wiki naĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ũkĩona ciana ici nini cia university tiganĩte cithia gwetha wĩikaro mwena ũcio ni ũkũngĩkĩte na utiganu wa wiki naĩ Githurai reke njuge hau kabere biũ nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa wiki naĩ nĩ tondũ wathiaga kũgũthagũtha mũrango ugakora ni ukorirwo ni mikora utuku ni ndahotire guikara thi especially na andu aya anduthi ati mundu akinya mundu haria murango akigutha no nginya amwetere ahingũrĩrwo na maigwa mukora makamobilize mukora mikore yothe kahitwo riu Githurai njuge the within the estate ukora ni munyihanyihu hanini gukira uria kwari mbere tondu korwo no ukorwo na leadership tunyititwo mbaru ni aya maikarĩire itĩ-inĩ thaa ici rĩ kũngĩkorwo kũrĩ kwega no rĩu nĩtamagĩthire toro nĩ warũgamĩte gĩturwa kĩa MCA ta twĩre ũhoro ũcio reke njuge nĩ ndarũgamĩte na ngĩkorwo ndĩ namba 2 thĩinĩ wa nomination na ngĩcoka ngĩadvise ngĩrwo die ona ndathĩ kĩama kĩngĩ tondũ ndeciragia ndieciririe nĩ ndahotwo ndeciragia gũcenjia kĩama nĩ ndacenjirie ngĩthiĩ DP ndarĩ na TNU no ngĩcoka ngĩadvise ngĩrwo nĩ mũhecimiwa wa Ititũ mathengetia gũthiĩ kĩao ona athiĩ kĩama kĩngĩ nĩ tũgwĩtia thuti koguo rĩ niĩ ona ndiekire campaign koguo hĩndĩ ĩno nĩrĩo ndĩrenda nĩ njũĩ andũ a Githurai nĩ moĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire nĩ ũrabanga kũrũgama nĩ ndũgamĩte already na nĩ njũĩ andũ a Githurai nĩ moĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire tondũ niĩ ndikomaga ngoragwo ngĩmarutĩra wĩra ũtukũ na mũthenya nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrehe motiganu marĩa hihi mũtongoria ũrĩa wĩkũnda Ikeno atareka ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu Githurai rĩ thĩinĩ wa Githurai for example ũngĩthiĩ kũu kũrĩ takataka nyingĩ mũno oruva scattered oruva ona last time njĩrĩgĩte gũthiĩ City Hall ngaheo rori igĩrĩ ngathiĩ ngĩrogotaga mahuti macio garbage cirĩ kũndũ guothe haya ũndũ wa kerĩ maĩ nĩ problem thĩinĩ wa Githurai thĩinĩ wa maĩ nĩ kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno ũndũ wa gatatũ unemployment nwanyita employment gũtirĩ andũ ni idlers using nĩ kwenda resources ya empower youth ũndũ wa kana wakina mama atumia nĩ makwenda onao handũ ha matindage rĩngĩ nĩ housewife aya reke tũtige kũriganĩrwo nĩ atumia acio nĩ tũkũnidi maeke atĩa ma empower na resources nĩgetha mahote kuma nyũmba meke atĩa haya ningĩ nĩ tũkũnidi tariu harĩa roundabout Kioro nĩ tũkũnidi Kioro gĩa Kanjũ harĩa roundabout na ũhoro ũcio nĩ ndiratindĩkana naguo nyonekana nĩ nguona sponsor wa gwaka Kioro harĩa Githurai roundabout ngwĩciria nĩ ũhoro wa roundabout atĩ ahukaci ciothe me hau ona mangĩnyitwo nĩ kahinda matingĩona gwa gũthiĩ nĩ tondũ gũtirĩ na Kioro ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Githurai hukaci ũngĩrora hukaci matirĩ na kũndũ gwa kwenderia wanaigua harĩa Githurai roundabout
andu ni maroka magakinyo lori bathi ni andu ni ingi muno na ciana cia thukuru na ni tukunidi na ni gwa piro kuri thirikari itwethere thoko thini wa Githurai ne twakire kioro hau thini wa hau roundabout area icoke bara ici cia Githurai ithuĩ twacagũranire tũhanaga tutacagũranire nĩ tondũ gũtirĩ bara ũngĩrora feeder roads hakuna gũtirĩ bara ĩngiuma mwena wa 45 yũke wa 44 tiga ĩmwe tu yekĩrirwo rami no ĩyo nĩ facilitation ya kĩrĩa ya Nairobi Metropolitan. Naftali, nawoga maũndũ marĩa ũngĩenda gũcenjia. Yes. MC ũrĩa wĩkuo nĩ atiĩkĩte wega. Kwĩka ũndũ ũrona tageretie kana hihi. Reke njuge ona andũ moigane nĩ MC. Nĩ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ monaga. Kũgĩe na kaũndũ kegiĩ mathiko andũ monaga ngari yako ĩna ribbon. Kũgĩe na kaũndũ kegiĩ ũthoni andũ othe nĩ ndaraga njũĩ. Mwana arware ũtukũ nĩ niĩ njĩtagwo Kiambu Kenyatta gĩtwara andũ thibitarĩ. MCA rĩu ũrĩa ũrĩ kuo gũtirĩ kaũndũ kamwe ona kamwe against site ekĩire andũ a Gĩthũrai. Naftali gũtirĩ na kamwe tiga kũnimu mabarabara na ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ bara ĩnĩmagwo ĩthondekagwo ĩkanimwo ĩgathondekwo ĩkanimwo no rĩu angĩkorwo wanĩmu bara na ndũngĩhota kuma ukinya harĩa nginya gũthiĩ na nĩ problem na magũrũ rĩ andũ makaga meaning. Naftali gũtirĩ ũndũ MCA ũrĩa wĩkuo thaa ici wa Gĩthũrai 44 ikĩte. Reke ngwĩre na ũngĩthiĩ kũu nĩguo kũigua ground niĩ ndingĩcite kaũndũ kamwe ona njũragia nĩ twathuranire kĩroko na nĩ twokire thaa 11 gũthurana. Aya ũgate andũ maugaga nĩwe MCA. Tukirora ũhoro wĩgiĩ itemi ritũ ta andũ ethĩ tukĩrongoreria tukĩrora ũhoro wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 twĩna itemi rĩrĩkũ kana wĩra witũ nĩ ũrĩkũ nĩguo tũtigĩrĩre gĩkora tũgĩtũmĩrwo nĩ ateti kana hatĩka-inĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega andũ ethĩ ũguo wa site woiga atĩrĩrĩ andũ nĩ matigie gũtũmĩrwo nĩ andũ politician tondũ election yũkaga na ĩgacoka ĩgathiĩ no andũ makarimeni the same magatigwo o ũrĩa marĩ andũ ethĩ thaa ici nĩ marore kĩrĩa mũteti aroka nakĩo aroka na agenda ĩrĩkũ aroka na vision ĩrĩkũ ya andũ ethĩ nĩgetha adeserve kũheo gĩtĩ either nĩ kĩa MP kana nĩ kĩa mũndũ MCA. Rĩu vision ciakwa ikoragwo irĩ very clear na nĩ ndĩragĩtangatha Boiga 1 Gĩthũrai gũtirĩ medical center tũthiaga Kahawa West kana tũgathiĩ Ruiru ĩyo nĩ priority. Gĩthũrai gũtirĩ bara ona ĩmwe ũngiuga nĩ twĩkanĩirie tiga ĩmwe tu nini ĩyo nĩ priority ĩngĩ yakwa. Koguo roga tuthure atongoria mena kĩoneki na mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kuoya kura tondũ twakoma at least mũndũ agũka na mbia na matigetĩkĩre kũheo mbeca nĩ maheo mbeca marĩe no makamenya mũtongoria nũ maheo mbeca marĩe no nũramenya kura ũgaikia tũtika braidwo rĩmwe tũhumbĩrwo na mbia tondũ mũteti mũkũnengera na gĩtĩ gĩanyu gĩthiĩ na resources yanyu nĩ yathiĩ kũngĩ koguo mũrĩ mbeũ njĩthĩ mũtinateithĩka. Tukĩrĩkĩrĩria nderwo mathaa maitũ nĩ matũtindĩkĩte mũno tukĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩona thirikari ĩno ya ĩkuo thaa ici ya Jubilee yagĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra harĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ kweri mbeca rĩ for example tarĩu kũrĩ uwezo fund rĩ nĩ irutagwo no itikinyagĩra public rĩu Gĩthũrai rĩ ngurubu iria ihetwo thĩinĩ wa uwezo rĩ nĩ kĩndũ ngurubu itanyihire nĩ kĩndũ more less than 10 groups uwezo fund na mũgĩthiĩ harĩa mũratarĩrwo millions and millions of money iheanĩtwo thĩinĩ wa uwezo fund koguo no njuge thirikari ĩrĩ mĩtaratara mĩega ya kũheana ya kũhe youth mbeca na youth fund cia vijana ikorwo irĩ na njĩra njega na ikimonĩtwo na andũ arĩa marĩ harĩa ground rĩ rekei marorwo nĩ integrity ya andũ acio
nä tondå nä o magacokia mbeå njä thä na thutha reke tå korwo tå focus na tå rore må ndå å rä a å ngä hota gå teithia mbeå njä rä maka oyo uroka ugani urarugama MCA wa Githurai 44 urarugama na kiama kiriku ni ndwa Jubilee na Jubilee ne njui andu a Githurai ne njui ndimahoete kura muno na ne njui ndimarutire wira biu na ndire da complain na ne njui mekuhe kura na ne njui ni tukuruta wira hamwe nao comes 2017 DMC wao ni wega muno ni ndauka uko naftali na sawa kihoka ni ugakiona uteithio ri rafatara wa kura ona ne ndakena muno ni ko invite guku inoro-ini na ngai athime inoro na inoro ni rireka wega ni riraka youth ndirigaka kina mama atumia na riraka andu othe na ngai amurathime muno na muthenya me utherema nishukuru sana thank you asante sana ni gatho ni ndwa guthie na mbere na gwikara mitambo-ini no TV na wikarane nani mohoro-ini na ndereti-ini ya muthenya wa umuthi ina mbere na kwirorera ceceni-ini ya Inoro gukorwo haha nawe cihanda thaa-ini cia hwaini na thaa ithatu tugithie na mbere na mohoro o hamwe na ndereti mwaki ni njitagwo Muthoni wa Mukiri.